Koguo itigarĩtie ndagĩka 10 na kĩndũ 10 ndagĩka 14 na Ngai witũ nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩmũtongorie na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na ũtugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na ithuĩ tukĩingĩra mahoya-inĩ, nĩ tondũ wa kũririkana all the health workers, kũririkana landslide, andũ acio maramomokeirwo na andũ acio maragĩtigirwo, na kũririkana mĩciĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magwetwo makĩrĩ kuo. Ithuothe ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩ tondũ nginya andũ arĩa matarĩ mawĩra, nĩgetha Ngai witũ amaririkane na ameke wega. Kũhoya nĩkuo gũtũmaga tũgaĩrwo hinya wa Jesu Kristo, na hinya nĩ hitho ya ihoya. Danieli nĩguo oigire hinya wĩ hitho-inĩ ya mahoya. Ũguo twakorwo nĩ tũkũbatara hinya wa gũtorania, hitho nĩ mahoya, nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũciinĩ rũrũ, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũciinĩ rũrũ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Mĩĩrĩ ĩno ririkana nĩ hekarũ yaku Mwathani, mĩthambie no mĩtherie, nĩ tondũ nĩkĩo ũraitire thakame mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ twanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twaneneha mũno, nĩ twakũnenehia mũno mũnene wa nene, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩhoya tiga we. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, hinya wa ũthamaki umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tũgĩkwĩra ũtũtoranĩrie tũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ thĩ ĩno tũrĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ na tũgakũrĩra mawaganu-inĩ. No kuo tũciarĩire ciana citũ, no nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire. Nĩ tũthambagia na ĩgatũtheria na tũgakinyanĩria ithimi cia gũgwĩta Ngai witũ. Nĩ twakũhoya mũno rũciinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magĩtũkorete, na nĩ twanyiha mũno nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Matũmĩtwo marĩ prayer request kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru, matũmĩtwo marĩ prayer request kĩgongona-inĩ gĩkĩ wamũrĩte mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Grace, mũririkane hamwe na nyũmba yake, ona Apostle James no meke maũndũ manene. Nĩ wega nĩ tondũ wa Anna Hasson, nĩ wega nĩ tondũ wa John Kuria, nĩ wega nĩ tondũ wa Esther. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tweneana moko-inĩ maku nĩ tondũ tũrawaka as a team, twĩtheretie harĩ we nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkwĩra ũtũthikĩrĩrie na ũtũigue nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno igũrũ wa rĩtwa rĩrĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo ndaimono ikainaina na ikaga thayũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo mĩrimũ ĩgathira. Rĩtwa rĩrĩ rĩgwetagwo gĩkuũ gĩgathata. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, nĩ rĩtwa rĩgwetagwo maũndũ manene magekĩka, nĩ rĩtwa rĩgwetagwo macegera mothe marĩa mohete andũ aku makohoka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, tũkĩgweta rĩtwa rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩharĩirie kuohorerwo, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩharĩirie gũkũmenyithia. Theria meciria maya maitũ, ona ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Reke tũtigage gwĩcirania ũru mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũhe ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha ciugo ciaku cione ũikaro thĩinĩ witũ. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
nituoka mbere yaku rucinĩ rũrũ Mwathani tukiririkana all the health workers arĩa mararuta mawĩra matiganĩte thibitarĩ-inĩ, arĩa mararuta mawĩra mathibitarĩ-inĩ manene na manyinyi marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri ma nanja. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi twaneana andũ aya moko-inĩ maku. Ririkana mandagĩtarĩ mothe Mwathani, ririkana manurses othe mũthamaki wa thamaki, ririkana aruti wĩra arĩa marugaga kũu mathibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ihinda rĩrĩ thibitarĩ nĩ ritũhĩirwo nĩ ũhoro, ona cikaro iria cikaragwo nĩ atumia akũrũ na athuri akũrũ ona ciana cia ndigwa. Jehova, gũkũ guothe kũbataraga manurses, kũbataraga mandagĩtarĩ na matrons othe ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha ũtuĩke wa kũmaririkana. We Ngai ũiguaga tha, ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Aingĩ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao na aingĩ nĩ arĩa tũĩ, aingĩ nĩ arĩa makoretwo marĩ arata aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ twahoya gũtherio kwao na kwamũrwo nĩwe mũthamaki wa thamaki. Maririkane ũmatoranĩrie na ũmeke maũndũ manene. Ndametĩria thayũ na ndametĩria ũgitĩri mwega o harĩa mũndũ arĩ ũrutaga wĩra thibitarĩ-inĩ. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngiuga, Ngai ũrĩa ũiguaga tha, Ngai ũrĩa ũkinyanagĩria wega na ũtugi wake, ndamarigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono na roho wothe wa ikuũ. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ĩrĩa ĩthondekagwo nĩ Saitani. Ndametĩria rĩera rĩega na ũgitĩri mwega o harĩa hothe mũthondekani arĩ. Ndamwĩtĩria rĩera rĩna ũtugi wa Ngai, ndamwĩtĩria rĩera rĩega na itheru riumĩte kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndamatigithũkania na rĩera rĩa ndaimono, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani. Makĩrigita arwaru aya ndarega kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Jehova, ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Nĩ ndaririkana arĩa marĩ mathibitarĩ ma gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ ndaririkana othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩrwo mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa gũkirĩrĩria na roho wa ũmenyo, nĩ tondũ angĩ ao nĩ iheo ũkoragwo heanĩte Mwathani. Angĩ nĩ marutaga wĩra ũyũ marĩ na ruo ngoro, angĩ nĩ marutaga marĩ na gĩkeno ngoro, angĩ nĩ marutaga nĩ tondũ nĩ wĩra wonekete, angĩ nĩ marutaga nĩ tondũ nĩ mathurĩte na ũkamathĩrĩria wĩra-inĩ ũcio. Othe ndamaiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tondũ no matũmaga wĩra ũrutĩke na ũhũthe. Githĩ ti Paũlũ woigire thĩinĩ wa itũũra rĩa Filipi atĩ angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani? Ũguo noguo ma-industry-inĩ mawĩra marutagwo. Angĩ marutaga tondũ nĩ andĩke wĩra, angĩ marutaga tondũ mena iheo icio, angĩ marutaga tondũ matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka. No makĩria ya mothe nĩ matũmaga kambuni irũgame na itũũre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩroneneha mũno Mwathani. Ndahitha aruti aya wĩra mathibitarĩ-inĩ guoko-inĩ gwaku. Ndaregana na roho wa ikuũ ũrĩa ũngĩathĩrĩrio thĩinĩ wao nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na cioho ciothe cia Saitani. Ndamaikia mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra igũrũ rĩa thondekani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno igũrũ rĩa manurses ciothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra igũrũ rĩa matrons ciothe. Ngai kĩgongona kĩama arĩa maroraga andũ arĩa marwarĩte, arĩa maroraga andũ arĩa akũrũ na arĩa hinyĩrĩrĩku na arĩa thĩni, othe ndamaiga moko-inĩ maku marĩithio matungate nao mamenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ririkane Akenya arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marutaga wĩra thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, kũringana na wĩra waku ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na kĩgongona kĩrĩa ũhandĩte. Reke kĩarĩrĩria andũ aku othe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Tũrũgamĩte nao tũgĩkwĩrwo maririkane na ũmatoranĩrie.
nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩa ũthingu nĩ ũkũruta wĩra ũyũ ũtekũũrio yũngo nĩ mũndũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, kũndũ guothe kũhingũrĩtwo health center, manase ciothe ndamanengera moko-inĩ maku, mandagĩtarĩ othe ndamanengera moko-inĩ maku, ngĩregana na kwatakwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo, nĩgetha mahote gũthaitĩra andũ arĩa marĩ aku Mwathani. Githĩ we tiwe warĩ na ruka? Githĩ tiwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ũmũhe kĩheo kĩa ũndagĩtarĩ? Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twamaneana moko-inĩ maku ũmaririkane na ũmeke wega matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Matũũra mothe mamũrĩtwo matuĩke health center, matũũra mothe mamũrĩtwo matuĩke ta thibitarĩ. Jehova mũnene wa ita ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Na gatagatĩ-inĩ ka mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo wa COVID-19, gũtirĩ mũndũ ũgwĩtongia naguo kana ehũnie naguo, nĩ tondũ wa ũkoroku na gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Andũ arĩa mehithanagia na ũndũ ta ũyũ nĩgetha marĩe na manyue, Jehova Ngai marũthĩrĩrie na ritho rĩa tha, makanie no marute wĩra-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya waku reke wonekane Mũthamaki, ũtonania waku reke wonekane. Hamwe nacio Mwathani twamaiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ririkana mĩciĩ-inĩ ĩno tũikaraga. Nĩ mĩciĩ ĩkoragwo ĩtitikanĩtie maũndũ maingĩ, nĩ mĩciĩ yagaga thayũ na ĩkaga gĩkeno, nĩ mĩciĩ yagaga kũiganĩra na ĩkagĩa na kĩagago. No ndaneana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ ya mĩciĩ-inĩ Mũthamaki wa thamaki. Ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ yothe, ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri, ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ ga atumia, ndaria thayũ gatagatĩ-inĩ ga ciana. Ngwatanĩro yaku reke yonekane thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ Mwathani. Kiugo gĩaku reke gĩtongorie mĩciĩ ĩno, kiugo gĩaku reke kĩrĩithie mĩciĩ ĩno. Twaregana na mbugĩrĩrie thĩinĩ wa mĩciĩ, twaregana na njũkanĩrio thĩinĩ wa mũciĩ, twaregana na roho wothe mũũru ũngĩikio nĩ ndaimono thĩinĩ wa mĩciĩ. Na tondũ Joshua nĩ kwĩhĩta arehĩtire, aroiga we na nyũmba yake yothe megũtungata Ngai, aragĩire na mwĩhĩtwa igũrũ rĩa mũtumia wake na ciana ciake. No ndanehĩta nĩ tondũ wa Isiraeli, no nĩ Ngai arendaga kũgocithia, nĩ Ngai arendaga gũtĩithia, aramũtĩithia nake Ngai aretĩkĩra gũtwarana hamwe nake. Matua marĩa Joshua aratuire hamwe na nyũmba yake, Jehova nĩ ũramoimire thutha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũhotithie gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩama mĩciĩ ĩno ĩgĩe na thayũ, reke mĩciĩ ĩno ĩgĩe na gĩkeno. Ndaria ngwatanĩro njega Mũthamaki wa thamaki. Roho mũũru ũrĩa ũrikaga athuri na atumia, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho mũũru ũrĩa ũrikaga thĩinĩ wa ciana, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha, igua gũthaithana gwitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana families iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na families iria irĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa gũtarĩ wendo handa wendo, kũrĩa gũtarĩ ngwatanĩro handa ngwatanĩro, kũrĩa gũtarĩ ũrũmwe handa ũrũmwe. Na tondũ nĩ ũrĩ na Mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra mĩciĩ ĩno tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hamwe na mĩciĩ ĩno Mwathani twamĩiga moko-inĩ maku, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ ma kũgegania, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ ma kũgegania, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama. Bamĩrĩ ĩngĩikara hamwe, hoyaga hamwe, ĩngĩtĩkia hamwe, ĩrĩaga kiugo gĩaku hamwe, ĩgacĩa kiugo gĩaku hamwe. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ me nyũmba ũmwe mangĩkorwo maiguanĩte, atĩ nĩ ta maguta me goro mũno, maguta mega mekũnyũrũrũka ndaru-inĩ cia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgwĩtwo Harũni. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Reke ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mwega, reke mĩciĩ ĩno ĩkorwo ta maguta mekũnyũrũrũka ndaru-inĩ cia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgwĩtwo Harũni. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we ũiyũirwo nĩ tha. Ririkana mĩciĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ ndaũneana moko-inĩ maku. Nĩherete mehia na mawaganu ma bũrũri ũyũ Ngai, nĩherete mehia ma mũthamaki witũ mũnene wa nene, nĩherete mehia ma mũnyinyi wake nĩ tondũ nĩ andũ we Mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maririkane no meke wega. Ririkana arĩa marĩ mawabici mothe ma thirikari, arĩa matakũĩ reke makũmenye, arĩa mataiguĩte mũgambo waku tũma maũigue, arĩa matagũtaũkĩtwo tũma magũtaũkwo,
aingĩ ao nĩ makũiguĩte na nĩ makũĩ, no nĩ gũkwĩrigithia makwĩrigithagia. Tũma magũtaũkwo na makũmenya mũno makĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Ndaneana atumia ndigwa arĩa marĩ bũrũri ũyũ, ndaneana athuri a ndigwa arĩa marĩ bũrũri ũyũ, ciana cia ndigwa iria irĩ bũrũri ũyũ ndacineana moko-inĩ maku. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Harĩa matarĩ na mũndũ marũthĩrĩirie, harĩa matarĩ na mũthamaki merĩgĩrĩire, harĩa matarĩ na hinya ũngĩ metereire tiga kuma harĩwe, maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Bũrũri ũyũ Mwathani nĩ ũhũrĩtwo na mahũra maingĩ, no nĩ tweiga moko-inĩ maku na nĩ twehitha moko-inĩ maku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa landslide ĩrĩa ĩgĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa twendete ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumĩte na thutha. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ tondũ nĩ ũkũhotana ũndũ-inĩ ũyũ, nĩ ũkũhotanĩra families iria ciothe ituĩkĩte affected. Mũthamaki wa thamaki, meke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi waku, meke maũndũ mega nĩ tondũ kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndahera mehia ma family ici, maririkane no meke maũndũ manene. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ririkana bũrũri ũyũ mũnene wa nene. Handa kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, handũ aku monage gwa kũrĩra, handũ aku monage gwa gũgũthaithĩra, handũ aku monage gwa kũrehe mabataro, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩ ũtugi, nĩ ũkũririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa othe marĩ arwaru, arĩa othe marĩ na mathĩna matiganĩte. Nĩ wega Ngai ririkana andũ arĩa matarĩ na mawĩra, ririkana arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Twamaneana moko-inĩ maku meke maũndũ mega, maririkane no matoranĩrie Jehova. Hingũra raini cia mawĩra ma andũ aku nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova Jire, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũiyũirwo nĩ tha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Mwathani. Nĩ ũkũprovaidĩra andũ aku, nĩ ũkũhe andũ aku gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũkũmahe cikaro na nĩ ũkũmahe gĩa kwĩhumba, nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra matũranĩrie no meke wega. Harĩa matarĩ mawĩra heana mawĩra. Ririkana ciana citũ ciĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, tũcitigithũkanĩtie na maroho mothe ma waganu na meciria mathũku. Hingũra njĩra nĩgetha ciana ici ithiĩ na mbere na mathomo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo. Twehitha moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria rĩrĩa twakaya. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ muoyo tũrahoya. Tũreganĩte na ngai ciothe cia mĩhianano, tugĩte tũtikũinamĩrĩra ngai cia rungu rwa iria, tũtikũinamĩrĩra ngai cia tũburi-inĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ngai iria ciokagwo nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Tũkwĩhoka Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe twambararia rũciinĩ rũu na twakũnenehia mũno, na twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa thĩ ĩno, twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia thĩ ĩno, twĩyohithanĩtie guoko-inĩ gwaku, tũkĩmenya nĩ kũiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri mwega na hinya mwega. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, no tũhe roho wa gũkirĩrĩria na gũgweterera. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Thank you Jesus. Thank you Lord. Amen. Ngatho muno makiria Bishop nĩ tondũ wa gũkorwo gĩtũthaithanĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngwendaga tuoe ndagĩka cigana na arĩ thaa 10 ihetũkĩtie na ndagĩka 10 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Online Television, na twĩ live on Facebook na YouTube. Koguo Ngai witũ arogocwo. Ngwendaga Bishop ũcoke rĩngĩ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa ndagĩka cigana na tũririkane a Kenya arĩa me bũrũri-inĩ wa China. Ngai aririkane kwĩna athuri me kũu matigire atumia ao gũkũ, kwĩna atumia me kũu matigire athuri ao gũkũ, na oho nĩ kũrĩ na aciari ciana ciao cina kũu. Na rĩrĩa tũraigua maũndũ ma kũguoyohia ngoro citũ ikainama na ikorwo nĩ hinya. Koguo na tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka, tũtiriũmbũka na mathagu tũthi tũmagĩre, tũtiũhota ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa tũngĩka nĩ gwĩtana.
na kuhoya Ngai ati twimuhoyaga twi guku thi nake akaigua na ageka maundu manene ni tondu ni mwihokeku. Koguo ona Akenya aria mari mabururi-ini matiganite tugie na ihinda rucini rwa umuthi ndagika cigana ona hari uri winamie uthiu waku uririkane Akenya aria mari bururi-ini wa China ona kana ni aria Akenya aria me bururi-ini uyu ugie na ihinda ria kuririkana Akenya aitu aria me bururi-ini wa China. Ngai amaririkane twire tu Ngai guoko gwaku kuria kwahehenjire thu kuria kwaharaganirie meciria ma thu iria cieciragia gukira Isiraeli no ugituma Aisiraeli ati muime kuo matari na kauruka makinyiriire. Ngai angiro maririkana neke maundu manene to ni mwihokeku na ni mutheru. Thank you tutikunoga ni guthaitha Ngai na kuhoya Ngai na ni wega turirikane andu acio mari bururi-ini wa China. Ngai amaririkane na matoranirie na witikie hamwe na ithui. Ngai nie kuhuthia rugendo rwa andu acio, Ngai nie kuhuthia muikarire wa andu acio na ni tukumona ringi thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kaba mundu agithinikira bururi wake gukira ugithinikira bururi wa ugeni, Ngai witu amuririkane na amutoranirie muri bururi-ini ucio wa China. Kei tuhoe. Ngai tukuhoyaga ni tondu ni utuheaga, utwirite turingaringe murango gwaku na ni ugutuhingurira, utwirite tumathie uthio waku na ni tukuwona, ona twamathia kiugo giaku hindi iria kingioneka na riria kiri hakuhi ni tugukiona na tukiigue. Ni thengiu muthamaki wa thamaki thiini wa bururi-ini witu wa Kenya ona thiini wa gitaro giki kia East Africa na Africa yothe as a whole. Ni kuri andu mari bururi wa China agiturona social medias ini maigatitwo, agiturona magikoma street-ini. Na riri Mwathani, ihinda ni ikinyu na ihinda ni ikinyu na ni ikinyu. Wonanie rithi wa Muisiraeli, wonanie hinya wa muhoi Ngai, wonanie hinya wa andu aria mehokaga na magetikia thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai aya maticiaritwo ihumo-ini cia hoi wa mihianano, maticiaritwo ihumo-ini cia dragon, no maciaritwo igongona-ini itiganite. Ndarahura kigongona kiria giothe mundu aciarirwo thiini wakio kiri bururi-ini wa Kenya, kiri mabururi-ini maria maturigiceirie, gitie thakame yakio, gitie andu aria mari akio. Ni ihinda ria gucoka magomano-ini ma njira andu aya Ngai kigongona kia matu-ini kuria mabatitheirio, kuria makurire kiroho, kuria magimarire. Ndarahura igongona ici ciarahuke nigetha ciariririe andu wao aria mari thiini wa itura ria bururi wa China. Ndatigithukania Mukenya wothe no hoi wa mihianano, ndatigithukania Mukenya wothe na hinya wa dragon ino. We muthamaki uthamakaga, we nenehete guku thi guothe na matu-ini, we gutari ungi ungikugitira hinya. Niwe turaria nawe ndagika ineno na ithaa riri tugikwira ithuĩ tutikoinamirira mihianano, tutikuhoya Ngai ng'eni, no ni twatha ndaimono cia mithemba yothe iria ciarahukite thi yothe. Ni twatha mahinya mothe ma ndaimono, ni twatha mahinya mothe ma Saitani maigue na mathikiririe, maigue na matuigue wega na mathikiririe. Na Saitani uthikiririe wi kuri uri tondu ni uri matu na ni uiguaga. Tuohorithia Akenya aitu aria mari thiini wa bururi wa China, aria marakoma street-ini, twametia bururi-ini witu thiini wa ritwa ria Jesu. Ona thirikari ingiremwo, thirikari ya matu-ini ndingiremwo, thirikari ya Jesu Kristo ndingiremwo, ona thamaki mangiremwo. Twametie twigite-ini gio thingu na gio theru, twiga andu aya tureherwo mucii ni Ngai uria uri hinya, Ngai uria utoranagia na Ngai uria wikaga maundu manene,
Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩtũramenya mbara ingĩ nĩ cia kĩroho, no andũ no mage gũtaũkwo na no mage kũmenya. No nĩtwetia thakame itũ, nĩtwetia my brothers na my sisters. Our sisters nĩtwametia, our brothers nĩtwametia, aciari aitũ nĩtwametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtikũhoya bũrũri ũyũ stabilize, tondũ tũtikuo tũrĩ thĩinĩ wakuo. Tũrahoera thakame itũ ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo tũnyitithanĩtie nayo. Nĩgũkinyaga handũ mũndũ akarĩrĩra ciana ciake, nĩgũkinyaga handũ mũndũ akerĩrĩra. Githĩ ti maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews atĩ ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati, ũguo noguo Mũisiraeli egũcokanĩria kĩrĩa gĩ gĩake. Na ithuĩ nguruwe-inĩ ya mathagu maitũ twĩhokete nguruwe ya mathagu maku, twacokanĩrĩria Kenya itũ arĩa marĩ bũrũri wa China, na twetia rũgendo rũhũthũ, twetia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmahũthĩrie mũikarĩre, ũmahũthĩrie mwĩkĩre ya maũndũ, ũmagitĩre, na twaregana na roho wa ikuũ, twaregana na roho wa atumia kũnyitwo kĩa hinya, twaregana na atumia aitũ na airĩtu aitũ kwanangĩrwo kũu, twaregana na arĩa tũciaranĩirwo nao kwanangĩrwo kũu, marĩ anake, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ airĩtu. Twamaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩgocithie na wĩonanie Mwathani. Angĩ nĩmarathiĩ gũkombora nyũmba magacokerio mbeca, nĩmagagĩte Mwathani, nĩmagagĩte Ngai, nĩmagĩte thayũ na nĩmagĩte gĩkeno. Ndamaiga guoko-inĩ gwaku ũmaririkane. Thĩ no ĩremwo kũmohora, no ndĩretĩkia Ngai mwene thĩ, ndĩretĩkia Ngai mwene hinya. Thirikari ya China no ĩremwo kũmarekereria, no ndĩretĩkia thirikari ya thirikari ciothe. Thirikari ya Kenya no ĩremwo kũmateithia, no ndĩretĩkia mwene thirikari nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia andũ aya nĩmekũhũthĩrio rũgendo rwao, nĩmekũhũthĩrio mũikarĩre wao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twamaitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tũtigũtigithĩria kũmatigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Tũtigũtigithĩria kugĩrĩria roho wothe wa Saitani, tũtigũtigithĩria roho wothe wa dragoni ĩno. Githĩ ti Johana wonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na akoiga rĩu ningĩ nĩ honu, nehetwo ihinda inyinyi ĩtaware mũhuro wa riũa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kĩrĩa gĩ gĩaku kĩhithe, arĩa marĩ aku mahithe, arĩa marĩ aku magitĩre, arĩa marĩ aku ĩka maũndũ manene. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na tondũ nĩ ũiguaga mathaithana, tondũ nĩ ũiguaga kĩrĩro kĩa andũ aku, ndagwĩtia a Kenya arĩa marĩ bũrũri wa China, na twamona nĩ tũkaruta igongona rĩa ngatho. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, amũkĩra ngumo na ũgooci Baba. Na matigũka marĩ arwaru, mĩrimũ mekũmĩtiga kũu, mĩhianano mekũmĩtiga kũu, moke na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkũgocithagia na gĩgũtĩithagia. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, ĩka ũndũ mũnene ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ambĩrĩria kũruta wĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndatũma araika kũrĩa Kenya aya marĩ, na ndatũma araika me mĩtũkĩ, ndatũma araika me mĩtũkĩ, ndatũma araika arũi mbara makinyie ũru ũyũ mũthia, mahorerie ũru ũyũ, nĩgetha andũ aya matũkinyĩre na macoke moko-inĩ maitũ. Na tondũ wĩ Ngai Mwathani, hũthia mĩkĩre ĩno ya maũndũ, heana roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Twamaitha guoko-inĩ gwaku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩo, na nĩ ũkũhotana mbara ĩno, nĩ ũkũmahotanĩra na nĩ ũkũmarũĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.